Ataaramu a waki wa barabara kuma bũrũri-inĩ wa Japan nĩo maraka barabara ici wadi-inĩ ya Mũrera Juja makĩhũthĩra ũtaaramu wa mwanya na gũcokia riri wa barabara ici thutha wacio gũthũkangio nĩ mbura ya munĩko mwaka mũthiru. Ndamacaririe nĩguo tũke tũteithĩrie andũ a Mũrera nĩmanjĩrire nĩmekũrehe tekinoronjĩ ya gũthondeka mabara maitũ marĩa megũkũ Mũrera, na nĩkĩo twĩ haha itũra-inĩ rĩa Joy Village tũgĩthondeka section ĩno ĩrakoretwo ĩgĩthumbũra andũ kahinda kanene mũno handũ hena cotton na handũ hataragerekaga. Ũtaaramu ũyũ ndũrabatara ũhũthĩri wa macini ta matinga, no ĩndĩ ũrabatara andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa ũthondekeire aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Deploying the technology called Dono from Japan. So Dono means gunny bag in Japanese language, and then we use it for spot improvement of the road. MCA wa wadi ya Mũrera Moses Wambiri akiuga nĩ harĩ bata thirikari cia matũra ihĩmbĩrie ũtaaramu ũyũ kuona nĩ ũratigĩrĩra barabara iria ciakwo nĩ igũikara ihinda inene citathũkĩte. Na nĩ ngũria thirikari ANBrace ĩtuĩke nĩ kuoya tekinoronjĩ ĩno ĩtuĩke nĩ tũgũthondeka bara iria ciothe ciĩkuo tigane ũkundereku wa mbeca tondũ ndona they don't have much money but the government has the money. Aikari nĩ makenereirie waki ũyũ makiuga atĩ thengia ya gũtura mĩeke ya mawĩra nĩ ũcenjetie ũthiũ wa itũra rĩrĩ na kũhũthia mĩthiĩre. Difference ya mahiga kwa urare nĩ mathiaga na thĩ, no rĩu ĩno maramĩta kĩrĩa nĩ tekinoronjĩ njerũ wekĩra maramu ĩyo ikũnia-inĩ ndĩngĩthi na thĩ. Ngiribotere Inooro TV kuma Mũrera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.